Kihingo-inĩ gĩkĩ niho Maryann Waithira wa ũkũrũ wa mĩaka 11 agereire na mũndũrũme ũtoĩkaine mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku na nginyagia rĩu ndarĩ ona kana kũiguĩka handũ. Kijana wona ũke tene ũndugĩre chapo na minji. Ngĩmwĩra sawa nĩ ngũkinya tene. Icio nĩcio ciarĩ ciugo cia mũico kwaria na Maryann. Waithira ũrĩa ũrabatie gwĩka kĩgeranio gĩa kapsa ya mwaka ũyũ aratuĩka aumire thukuru na agĩkinya kwao mũciĩ, no rĩrĩa nyina akinyire mũciĩ ndamuonire. Niĩ gwĩkinya thaa ĩmwe nĩguo ndakinyaga haha, thaa ĩmwe na tũndagĩka nĩguo ndakinyaga haha gate-inĩ. Gĩũka ngĩkora gate ĩhingũranie na nĩtũhingaga gate. Ngĩingĩra thĩinĩ ngĩkora mũrango wa corridor naguo nĩ mũhingũranie na kiburi ciarĩ nje. Ngĩambĩrĩria rĩu mũrango wa thĩinĩ nĩguo wahingĩtwo na roko, ũyũ wa kũingĩra rĩu thĩinĩ. Ngĩkora nĩ mũhinge na roko na ndiarĩ na cabi ĩyo. Ngĩambĩrĩria gwĩtana Maryann. Nĩguo ndaiguire ndaretĩka. Ithe wa Waithira arahoya ũteithio wa rũhonge rwa borithi ũthuthuria-inĩ wa kũmenya kũrĩa mwana wake angĩkorwo nĩguo famĩlĩ yake ĩmenye harĩa ũthuthuria wa gwetha Waithira ũkinyĩte. Nĩ thiĩte police station ciothe. No wathiĩ kũrĩa wathiĩ makwĩraga gũtirĩ ũndũ tuonete, tũhe wiki ĩmwe. Rĩu niĩ no ndĩhoe mangĩkorwo na wendi wa gwetha mwana ũcio no mamwethe, tondũ nĩma nĩ gũtuĩkaga nĩ kũrĩ signal. Thimũ ya mwana yarĩ gũkũ nyũmba, ũguo thimũ yothe yarĩ haha raini ĩno nginya ici cia neighbor, signal ĩyo nĩ ũkũciona ciothe thimũ iria ciarĩ haha. Agĩkũria ĩno nĩ ũmĩũĩ ũkamera ĩno nĩ ya neighbor, ĩno nĩyo itoĩ, mahote gũtũteithĩrĩria gũkĩona mwana ũcio. Mũthenya ũrĩa Waithira aratuĩka aumagarire, ũrĩa marigainie nyũmba augĩte atĩ aiguire gũkĩhingũrwo na agĩciria nĩ Waithira wainũkaga, no rĩu monaga hĩndĩ ĩyo tarĩrio mũndũrũme aingĩrire na akiuma na Waithira. Hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio orire-rĩ, niĩ ndionire ikinya rĩekire atĩ rĩoirwo, tondũ nginya borithi twacoka borithi twamera ĩno ya Kamulu police station-rĩ, twamera matwĩrire tũtirĩ riboti tuonire na tũgĩetha mwana tũgĩthiĩ na mbere na gwetha mwana biũ. Rĩu kumania na hau-rĩ, nĩguo rĩu twambire gũkira na gũtirĩ borithi makinyire gũkũ. Borithi twamonire thutha wa ciumia 2 nĩguo mokire gũkũ. Mũtumia ũngĩ ũtarenda kuoneka ũrĩa tũkũhe rĩtwa Nyambura augĩte atĩ agĩthiĩ gũtaha maĩ mũthenya ũcio nĩ acemanirie na Waithira na mũndũrũme ũcio, no agĩciria atĩ nĩ mũndũ wa famĩlĩ ciao na koguo ndonire ta kwarĩ na ũgwati. Maryann nĩekĩrĩte mũbuto wa cream yellow na t-shirt ya red. Ngĩmũrora mwanake ũcio ngĩamba ngĩciria nĩ ithe haraihu, ngĩcoka ngĩona ti baba wao, ngĩciria nĩ mwanake waikaraga gũkũ kwao, ngĩona tiwe. Kuma hau gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndeciria nĩ relative, tondũ Maryann tũkĩhĩtũkana arĩ o sawa, ndarĩ na ũndũ ũngĩeciririe atĩ ti mũndũ wa mũciĩ menake. Famĩlĩ ĩno yũrĩtie mũndũ wothe ũngĩkorwo onete mwana wao amamenyithie kana ahũre riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa yothe ĩrĩ hakuhĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi Wanjaũ.